Wikuigwa ithano ciaringithio hatari nganja ni umenyaga mwana wa kahi ni aciarwo, na riria ciaringithio ithatu ukamenya ni kairitu goka thi. Mituanire ya maritwa mwana aciarwo ni mutaratara ukoretwo gikinyanirio kuma njiarwa na njiarwa, makiria tukimurika gitumi gia ciana imwe gutuo kwa maithe kana kwa manyina na mutaratara uria warumagirirwo. Twambiririe na mwana wa mbere. Mwana uria wambaga kuma nda ya mutumia ari taito ya magegania muno, etagwo irigithathi. Akiheo ritwa ria kuria ithe oimete. Ni akinyaga handu ni tondu wa irigithathi akeyamba. Kuyamba ni gwitia ni tondu riri ni wotuetwo ithe. Agikuwa kirathimo gia bata kia urigithathi. Na mwana wa irigithathi thiini wa unduire witu kana ugikuo witu eragwo ahana ithe. Ni tondu mwana ucio wa irigithathi niwe ithe baba wao angikorwo atari thiini wa bururi ucio akomete niwe unyitiriire mucio ucio, na ari othe meguka thutha wake niwe matuaga. Koguo ari meguka thutha wacio magitua muru wa nyina matuaga uyu mukuru. Nake mwana wake ri akiheo ritwa ria ni Muruna. Na nikuigwa kiuga atia mukuru gaya wonie Muruna kana Githumba. Githumba ni kuga atiriri mundu uyu ri atuetwo muthoniwe uria wendetie nyina, atuetwo ithe wa nyina, na gutina runeri Muruna ni umwe no kama kuruma kiria mahatha agitanio na kuria nyina oimete. Na Ithumba ni itongaga tondu ni ciendetwo ni anyina muno nduma ona kana ni mwana wa kahii kana ni mwana wa kairitu mutumia naroragia itho yega muno hari uyu tondu mwana wa irigithathi ona ni angathagia. Na haha turerwo mwana wa keri ndabatie kuringwo itheru kuona ahana ota ithe wa nyina. Ungihura nyina kana mukararani ona ukurio guranite uhure nyina, mwana wa Githumba kia kwire utige mukararani nake umurume tondu ndu muno ngiruma ithe we ni ukuona uru ona igwa gitwa Githumba tondu ithe wa mutumia. Ona thuri ari ogi metaga Githumba muthoniwa. Inake wa gatatu uguciarwo wa gatatu wa kana macio ni matiema. Mwana wa irigithathi wira uria atangiruta ri mwana wa gatatu wa itiema ri no arute. Kungiko ni kuri kirumi kiri mucio ucio ri mwana wa gatatu wa itiema no arute. Mwana wa kana ri akora batito kwa nyina namba 4 na mwana ucio wa kana ri no arute wira ngirutwo ni Githumba. Kuko gukorwo kundu kura ni kurabatanania mburi cia uihwa ri Githumba na mwana wa kana gitiema nio moyaga mburi icio magatora kwa nyina. Kuma hau tuthie he mwana wa muthia. Na mwana uria ukoragwo arigitie etagwo kihinganda. Na kuringana na aramati ya kirira mwana wa kihinganda ndabatie kuringwo itheru maundu-ini oro mothe. Mwana wa kihinganda ugwa hingire nda ya nyina no ugwa hingaga maundu. Ungienda kuona ugwati riria kwari na kwahingagwo migunda mwana ona wathia kuhanda mathigi migunda ni mwana wa kihinganda. Na ngihinganda ahinge kindu ungiwa mundu akwanire wa kihinganda na ugi undu muna ndekwenda ukarario gutiukaga wega. Makihuthika na njira nene nginya magongona-ini ma Ugikuyu. Riria tukuruma maundu guku tuhuthagira mwana wa kihinganda tondu tungiuga ni twenda kuhinga thu itigoke Kenya ukaihinganda ona Kenya ni tukuhinga tutikagio. Mwana wa kihinganda angikuruma kirumi kiu nikigacagira. Tukiuma hari ciana tumureke maritwo mangi ta Maramu. Mwari wa nyina na mutumia wakwa ri ni Maramu. Njagire kumeta Maramu na kianjete ki Maramu. Tari wingi ko kuria ndutite muhiki wakwa ri na hari ungi nake urutite muhiki kuo ri andu acio ithuĩ tutire kacini ti kacini ciana tuguciani cigwita na uguo no ithuĩ turetana Maramu. Tuhingire hau umuthi tunyitanire kiumia giukite tuthie na mbere gutaukwo ni cia ruthiomi rwitu ni amu mutiga unduire wake akoragwo ari ngombo. Ohaha Kameme TV muthegi wa ruriri njitagwo Maina Kihumo.